Theophilus TV, Murata wa Ngai.
miteo ginya mukire kinoga miteu kaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kurutana ma ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane kwa iguru cia twike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona magienjerwo muthiki uriku. Jae no mumeui no ngaya kwowe ndakikaga twigwithie ibere ya Ngai witu twehureirie imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire ngunio nginya ikumire. Inoni Theophilus TV Murata wa Ngai. Tuteithie mwathani tumagiririe nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oginya sikaro sitwinyariro nayo mere itwinyariro muno mutigetigire oragia miri nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire na gũtirĩ kiugo
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we murata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Madani guadadi kaoto Indiga maruge daine Dirwanga laguna nyota Madani dudaiti Regiana na magerio Madani wakwebele Diga soka goa saitani Gere gere ire muyo Niara tode oha mwena siaria kwa inegerete mukuri ajike ule kwenda loa kwa mwaririria tukadigedere na nigukorwo ndio muthini ogaro yakwa thĩinĩ. Muno muno Nikoti uliara Uraga soura kugio Deire deire kwedete Mwana kia Jesu idu Yaga na mumenye Ando timuru adamwa Igaga siraniro Niaroto Osukani oreido Igetha tuthie rugendo Tugikinye Sayuni Gikeno tukona iguru Twarikia kuhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru. Utana sokari kiyoria ria makwendete Akuberu Yegwa maote Saitani Mwene dumana ido Madani guadadi kaoto Indiga maruge daine Dirwanga laguna nyota Madani dudaiti Regiana na magerio Madani wakwebele Diga
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo wa Ngai na ndina gikeno kia Mwathani. Rucini ruru Jesu ni muriithi mwega, ni tondu ni ariithitie ngoro ino yakwa na akamimenyerera. Wi karibu sana thiini wa kigongona giki kia Ngai witu mutura muoyo. Utungata-ini uyu wa mahoya ma rucini twarahurwo na twehokerwo mahinda maya ni Ngai aria turi bururi-ini wa Kenya, ona aria turi thiini wa kwao ni rucini na aria kwao ni muthenya. Ngai witu amurathime. Twarahurwo nigetha tugoce Ngai, tukumie Ngai, twambararie Ngai, ona tunenehie Ngai uria utacenjagia no tagarurukaga. Mwathani arogocwo muno. Twi thiini wa Theophilus TV, murata wa Ngai, na twi thiini wa kigongona-ini giki, na nikio tukunyuira mai maria Ngai atuhaririirie muthenya wa umuthi. Twi mahoya-ini ma rucini kana mathaithana-ini ma rucini, no ririkane ni tukoretwo tugithie na mbere na ibuku ritu ria Jeremia. No muthi ni tukurihutia hanini uria roho wa Ngai egututeithia kana uria Ngai egutuhotithia na uria roho wa Ngai egututongoria tutikoragwo na mbara. Mwathani arogocwo. Wi karibu sana o kuri uri na uigue uiganiire ni tondu wa Mwathani. Wi muthuri murathime, wi mutumia murathime, wi mwanake murathime, na wi muiritu murathime, na wi mwana murathime, na ni hari na wira uria wihokeirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Umuthi mathaithana-ini maitu ma rucini ni kwenda turugame na kiugo gi thiini wa Isaia 22. Isaia 22 muraini wa 17. Na twakinya hau ithuothe tuge amen. Bwana asifiwe sana. Ni mugambo wa Ngai, ni kiugo kia Ngai, na rekei twihoke Ngai. Mwathani arogocwo muno. Na ngwenda twambe tuthome tugicoka kuingira mahoya-ini na twihoke Ngai muno. Gwikarite o haha thi ngiciria uhoro wa Jehova Jire na ngithikiriria nyimbo, na kiugo giki Ngai akinjariria nakio ni kiugo kiega, ona we akwaririe nakio, na mugambo uria ndiraigua ni wega gukugaira na ni wega gukuiguithia. Mwathani arogocwo. Thiini wa Isaia 22 verse 17. Ngwambiriria na kiugo niguo ndakwira tucoke tuingire mahoya-ini. Maandiko maroiga atiriri: atiriri we mundu uyu wi hinya, niwe mwanake, muiritu, mutumia, muthuri, ona mwana munyinyi. Atiriri we mundu uyu wi hinya, menya ati Jehova ni agakunyuguta na akunyite akurumie. Hinya waku ndungikira wa Jehova. Nitumenyete hinya witu ndungikira hinya wa guoko kwa Jehova. Mwathani arogocwo. Kamuraini ka 18. Titheru ni agaguthunanira agwikie bururi mwaramu
ta uri leage we mundu uyu hau niho ndirenda tunyite we mundu uyu uconorithagia nyumba ya mwathani waku ri kou nikuo ugakuira na nikuo ngari ciaku iria wikenagira nicio igakorwo iri. Ni maita maigana atia twanaconorithia Ngai witu ni tondu wa hinya wa mwiri? Ni maita maigana atia ariu na arithe witu twanaconorithia mwene uhoti ni tondu wa indo iria aturathimite nacio? Ni maita maigana atia twanagira Ngai gitio ni tondu wa kuona twina ugima mwega wa mwiri? Ni maita maigana atia twanaga gutungata Ngai ni tondu wa mwitio witu wa mwiri? Bwana asifiwe sana. Ni maita maigana atia twanarathimwo ni Ngai tukoima wega-ini wa Ngai? Ni maita maigana atia twanambarario na tukambatirio muno tugetia na migunda, tugetia na ngari citu, tugetia na manyumba maitu tukoima wega-ini wa Ngai? Ngai uyu guguthunanira ni guguthunanira. Ngai uyu gukunyuguta ni gukunyuguta. Ngai uyu gukuharagania ni gukuharagania. Waga kwimenya na gwitauku. Bwana asifiwe sana. Mwitio wa ngari citu wanatuma twage gutungata Ngai. Mwitio wa nyumba citu wanatuma twage gutungata Ngai. Mwitio wa mawira maitu mega managiria tutungate Ngai, ariu na ari aithe witu. Mwitio wa ugi witu wanagiria tutungate Ngai. Nigwenda rucini rwa muthenya wa umuthi tukiingira mahoya-ini niwe kiria giatumire we ugaruruke ume wega-ini wa Ngai? Niwe kiria giatumire ugaruruke ume kiugo-ini kia Ngai? Niwe kiria giatumire ume utugi-ini wa Ngai ukiambiriria waganu wa uici wa umaraya wa maheni? Niwe uwi kiria giatumire ugaruruke? Mwathani aroturirikana muno. Ni uroneka wi mundu wina hinya, ni uroneka wi mundu wina uhoti, ni uroneka wi mundu wihotete, no Jehova ni gukunyita aguthunanire. Uguo nduri kundu ungithie, ni ukuiganira guoko-ini kwa Jehova aguthunanire. Muru na mwari wa ithe witu, hinya uyu winaguo ni uriku? Uyu uratuma witire Ngai wa iguru? Ugi uyu winaguo ni uriku? Uyu ungituma wage kwinyihiria muthamaki wa thamaki? Utongo uyu winaguo ni uriku? Uyu ungigiria utungate Ngai uria uri muoyo? Bwana asifiwe sana. Niki giki wina kio gitoimanite na kuri Ngai witu? Niki giki wina kio gitoimanite na kuri uria wakumbire? Tukiingira mahoya-ini rucini rwa muthenya wa umuthi, nigwenda tugie na ihoya, o mundu agie na ihoya. Twire Ngai Mwathani indo iria tuhete, ugi uria tuhete, ngari iria tuhete, manyumba maria tuhete, tondu nimo maratuma uthunanire andu, na nimo maratuma unini andu, tondu andu nimariganirwo ni Ngai makambiriria kwambararia indo ciao, utonga wao, hinya wao. Ngai tuteithie tutikae kwambararia migunda iria twinayo.
Ngai tuteithie tutikae kwambararia manyumba maria twi namo. Ngai tuteithie tutikae kwambararia makari maria twi namo. Ni guthunanirwo tuguthunanirwo ni Ngai ariu na ithe witu. Ni kuhihinywo tukuhihinywo ni Ngai. Ni gwenda mundu o mundu etware mbere ya Ngai. Athaithe Ngai uyu wonaga hitho-ini na ciugo huthu muno. Niguo Mwathani ni muria warutire rukungu-ini ugituma nginye lebo ya kurianagira metha-ini mwena nene, no ni ndariganirwo niwe ni tondu wa hinya wakwa, ni tondu wa ugi wakwa uria waheire. Ni wahingurire njira ugi uyu na ugi uyu ugituma thie lebo iguru muno. No Ngai ndekera tondu ni ndariganirwo niwe, uguo ndihokete hinya waku. Mwathani ni ndakuhoyaga mugunda. Ni waheire mugunda Mwathani, no mugunda ucio maciaro makiingiha, biacara igitherema, ngiriganirwo ni wega waku Ngai. Mwathani ndakuhoete ngari yatumire nditie nyume wega-ini waku, igituma njagarare watho waku. Ngai ndakuhoete biacara, biacara ino yatheremire Mwathani, ngiona tari hinya wakwa, ngiona tari hinya wakwa, ngiambiriria guguconorithia. Ngai ndukae guthunanira, tondu Ngai ni eguthunanira andu ariu na ithe witu. Ni turiganirwo ni Ngai, ni turiganirwo ni utugi wa Ngai, ni turiganirwo ni hinya wa Ngai, ni turiganirwo ariu na ithe witu, ni turiganirwo. Rekei tuingire mahoya-ini twire Ngai ni thengio, twari ihoya-ini tugikuhoya tutongorie mabururi-ini maria tuguthie, na twakinya kuo Ngai wakwa Mwathani wakwa ni twariganirwo niwe. Twambiriirie gwitira ona kuhoreria andu thimu, tondu ni twimagarire tugithie mabururi-ini mogeni, tukiambia kuranwo na andu. Ngai ndukae gututhunanira, Ngai ndukae gututhunanira, ni ithuĩ tuguconorithitie. Turekere mawihia maya na mawaganu. Tukiheo rwimbo ni ngwenda ugerere direction iyo. We ni ui kiria kiana tumoriganirwo ni Ngai, ni ui kiria kiana tumoriganirwo ni andu, ni ui kiria kiana tumoriganirwo ni maathani 10 ma Ngai, ni ui kiria kiana tuma uriganirwo ni kiugo kia Ngai. Hinya ucio waku winaguo wanawona, wanawambararia, wanegoca ni tondu waguo, wanetia ni tondu wa bururi ucio ri, wanetia ni tondu wa lebo iyo ri, wanetia ni tondu wa ugi uria winaguo. Rekei tumenyerere tutikae guthunanirwo ni Ngai. Rekei tumenyerere tutikae guikio kiara-ini ni Ngai, tutikae guikio dustbin-ini ni mwene hinya ya mwaki wa tene na tene. Tuheo rwimbo nigetha mundu o wothe ingira mahoya-ini na mundu o wothe emenye na etauko, wire Ngai thirikana na uhotanire. Kei tuheo rwimbo tuingire mahoya-ini. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera.
muti wambara uthondeketo iguru liakwa ukahotana buru imbara nduira mbareno Nanjira mugwanja munene waita niwende hokera Sigimanero nedu manene munene waita niwende hokera Yeah.
Ngai mwene ũhoti na mwene thayũ, Ngai mwene hinya wothe, we Jehova muthamaki wa thamaki, we thamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Niwe watũheire hinya, niwe watũheire ũũgĩ na ũmenyo, no tũkĩriganĩrwo nĩwe. Nĩ ithuĩ andũ arĩa warutire rũkũngũ-inĩ, ũgĩtwambatĩria mũno na ũgĩtũtũgĩria mũno, no Ngai wakwa mwathani wakwa tũkĩriganĩrwo nĩwe. Nĩ ithuĩ warutire mathĩna-inĩ, nĩ ithuĩ andũ arĩa warutire cioho-inĩ, Ngai mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri tũkĩriganĩrwo nĩwe. Ti-itherũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Ti-itherũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, toguo kiugo gĩaku gĩatwĩra nĩ ũgũtũthunanĩra, tondũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, we mwene hinya, na ndũkae gũtũnyuguta. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtũharagania. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũtatigithagĩria gũtungata andũ ake na kũmeka wega. No ithuĩ nĩ tũriganagĩrwo. Ithuĩ nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku Mwathani, ithuĩ tũtikũgocithagia mahinda marĩ mothe. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, tũrekere we mũthamaki wa thamaki, tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tũrekere we Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũthambie no tũtherie rũcinĩ rũrũ. Nĩ ithuĩ tunangĩte maathani maku 10 Mwathani, tũgagũkararia nĩ tondũ wa hinya witũ, tũgagũkararia nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ, no nĩ twahoya kuoherwo nĩwe, nĩ twahoya gũtherio nĩwe, nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe, nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩamo twarane hamwe na ithuĩ, tondũ ti-itherũ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ tũgũkararĩtie. Thĩ ĩno ti itũ ona ndĩrĩ moko-inĩ maitũ, we nĩwe wamĩũmbire. Igũrũ ti gwitũ no gwaku, nĩ kwĩrirĩria twĩriragĩria gũgatũrania nawe, no tũtingĩingĩra gwaku ikenero twĩna mawathe marĩa twĩnamo. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa mwĩtĩĩo, nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa ũiru na wa njuko na wa rũmena. Tũrekere Ngai nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa waganu, tũthambie tũthere no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maandĩko matwĩra ti-itherũ nĩ agagũtũthunanĩra na tũikie bũrũri mwaramu kĩara-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ ithuĩ twarĩtie mĩario ĩtarĩ kĩguni neme-inĩ citũ, nĩ ithuĩ tũtagũtĩithĩtie na nĩ ithuĩ tũtakũgocithĩtie. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene hinya, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Nĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie, nĩ twĩkĩte maũndũ matagũtĩithĩtie, nĩ tũkoretwo Ngai kĩgongona kĩama tũrĩ na roho wa mwĩtĩĩo, nĩ tũkoretwo tũkĩambatĩria, nĩ tũkoretwo tũtongoretio nĩ rũitho na ũiru na rũmena,
Jehova turekere tuthambie tuthere nigetha tukinyanire wega-ini waku ritwa riaku rirotugira Ngai wakwa muthamaki wa thamaki ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithitie kĩgongona gĩaku ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithitie nyũmba yaku ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithitie maathani maku 10 nĩ ithuĩ tũconorithitie kĩgongona gĩaku nĩ ithuĩ tũiyĩte kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ ithuĩ tũhenanĩirie kĩgongona-inĩ gĩaku ũguo nĩ ithuĩ tũconorithitie kĩgongona gĩkĩ no twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku na nĩ ithuĩ tũconorithitie Ngai witũ nĩ ithuĩ tũconorithitie mwathani witũ nĩ ithuĩ tũconorithitie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ithuĩ tũconorithitie kiugo gĩkĩ gĩaku Jehova tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tũrekere nĩ tondũ nĩ ũthambagia na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre na twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku nĩ ithuĩ tũcambithĩtie wĩra ũyũ nĩ ithuĩ tũconorithitie wĩra ũyũ Jehova tũiguĩrĩre tha rũciinĩ rũrũ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wa igũrũ rũciinĩ rũrũ twahoya kũririkanwo nĩwe tũrekere Ngai kwaya gũkorwo nĩkĩo ũratũthunanĩra ũgatũharagania nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ tondũ wa kuma njĩra-inĩ ciaku nĩ tondũ wa kuma wega-inĩ waku Jehova Ngai we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe tũririkane no tũtoranĩrie tũrũgamagie njukũ kĩgongona-inĩ tũkarũgamia rũthũũro kĩgongona-inĩ tũrũgamagia rũmena kĩgongona-inĩ no we wĩ Ngai ũrĩa ũrekanagĩra tũiguĩrĩre tha twaneringanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ no gũtirĩ ũraiyũkia ũrĩa ũngĩ twanahũthania thĩnjĩri-inĩ ona ũtungata-inĩ twanahũthania ũini-inĩ wa nyĩmbo Jehova tũrekere tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti twanaikania ciugo nditũ nyũmba-inĩ yaku na kĩgongona-inĩ gĩaku twanehinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha tũharagania arĩa marokĩra na arĩa marahingũra igongona gũkuhĩ na ithuĩ twanamehingĩra kũrĩa na kũnyua na tũkamorota tũrekere nĩ kũrigwo Jehova ndũkae gũtũthunanĩra nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie kiugo gĩkĩ nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie ndũmĩrĩri ciaku nĩ ithuĩ tũtũmĩte kiugo gĩaku kĩhũthio Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma twanahoera arĩa metĩtwo na arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte twanamahoera makue mathire nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũmenyithia nĩkĩo gũtũthunanĩra nĩ tondũ wa roho wa ũiru nĩ tondũ wa roho wa rũmena nĩ tondũ wa roho wa rũthũũro ona nĩ tondũ wa roho wa kũnyarara na kũira Jehova nĩkĩo gũtũthunanĩra ũtũharaganie twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene hinya twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene ũhoti twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Jehova tũtigwĩka maũndũ mategũkũgocithia tũtikwaria ciugo itegũgũtĩithia tũtikwaria mĩgambo ĩtegũgũtĩithia tũtikuna maathani maku 10 Ngai witũ tũtikũhoera ariũ na arĩa ithe witũ ũũru nĩ tondũ wa roho wa ũiru na kũnyarara na kũira na kũhũthia Ngai wakwa mwathani wakwa we mwene ũhoti na mwene riri na mwene thayũ tũhumbe riri waku nĩgetha twĩtĩkĩrĩke tũhe thayũ waku nĩgetha tũhote kũrũgama njĩra-inĩ ciaku twanĩrĩre na tuge Jesu nĩ mwathani tũtarĩ na thamiri ina mwĩcuko
nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtigĩirwo wathani wa thĩ na wa igũrũ, we ũthamakaga guothe. Kĩgongona gĩtheru, gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, tũgĩkwĩra nĩ twĩganĩte nĩ tondũ wa hinya witũ, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtungata witũ, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtaũku witũ wa maũndũ, no twakũhoya tũhe kũnyiha, eheria mwĩtĩo thĩinĩ witũ nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ pride nĩ tũtongoretie Ngai wa igũrũ, tũtongorie tu maũndũ-inĩ mothe. Reke twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku, na tondũ guoko gwaku kwĩ hinya ti kuonju nĩkuo kũhonokanagia magerio-inĩ, ũrotũtambũrũkĩria guoko gwaku ũtũnyite na guoko gwaku gwĩtha, nĩgetha ũtũkĩrie na ũtũrute mũtondo-inĩ ũyũ, ũtũkĩrie na ũtũrute waganu-inĩ ũyũ, ũtũkĩrie na ũtũrute mehia-inĩ maya ma kũnyarara nginya na arĩa tũciaranĩirwo nao, ma kũhũthia nginya na arĩa twĩtanĩtio nao, ona arĩa tũciarĩtwo nao na thakame ya gatũrũme, tũkamanyarara na tũkamaira na tũkamorota. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Jehova mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa mũnene wa nene, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũthamakaga matu-inĩ, tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũgĩkwĩra ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũtugutania ũtũrute wĩra-inĩ ũyũ, ndũkae gũtũtugutania ũtũrute ũtungata-inĩ ũyũ, ndũkae gũtũtugutania ũtũrute o mũndũ position-inĩ yake. Ngai wakwa mwathani wakwa, twarana na ithuĩ, tũiguĩrĩre tha na ũhũthũ witũ. Nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai, nĩ twahoya twarane hamwe na ithuĩ, tũgĩkwĩra tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Ti itherũ tũrĩ andũ, watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Jehova mũthamaki wa thamaki, ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku, nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, twĩ wĩra wa moko maku. Ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ Saitani, ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ ndaimono. Tũgitĩre Jehova na ũtũhonokie waganu-inĩ na ũũru-inĩ wa mĩthemba yothe, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Ngai wakwa mwathani wakwa, ndakwambararia na ndagũtĩĩa na ndagũkumia rũciinĩ rũrũ, ndeganĩte na wara wothe wa ndaimono, ona ndeganĩte na mĩbango yothe ya Saitani, ona ndeganĩte na magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ, magongona mothe mararutwo thĩ ĩno nyũmũ ma ndaimono, magongona mothe mararutwo kwa Freemasons, magongona mothe mararutwo kwa Illuminati, magongona mothe mararutwo merekeirio bara-inĩ citũ nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara. Ndaimono igĩtie thakame, twĩtigithũkanĩtie na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, ithuĩ tũtiarahũraga maroho marĩa makuire, twĩtigithũkanĩtie na maroho maya Mwathani, twĩtigithũkanĩtie na aruti magongona tũburi-inĩ, tũgetigithũkania na gũkararia na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro nao arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mathiaga ogo-inĩ na ũragũri-inĩ, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu. Twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai wa igũrũ, we mũthamaki ũthamakagĩra meciria maitũ na ngoro citũ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũciinĩ rũrũ. Twĩtigithũkanĩtie na ũũru ũrĩa wothe ũrathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ, arĩa mangĩcemania na mangĩnyita na moko merirĩrie gũtũng'aũrania, tũtingĩng'aũka. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 35, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti we Ngai wa igũrũ.
nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku wĩ mũthamaki wa thamaki, wĩ athamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndakwambararia mũno na ndagwĩtigĩra mũno na ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake tũgitĩre, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake tũrũĩrĩre, wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake tũhotanĩre. Ithuĩ ririkana tũĩ wĩra wa moko maku, no tungata ũyũ nĩ waku Ngai. Wanerirĩrio nĩ ndaimono nĩgetha ĩũng'aũranie, na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, makerirĩria nĩgetha maharaganie na mokĩrĩre. Arĩa meĩtaga diviners na andũ a mĩthemba yothe, arĩa morotaga kĩgongona gĩkĩ nĩo meyorota mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweneana harĩwe Mwathani, tũgĩkwĩra ndũkae gũtũnyuguta, ndũkae gũtũthinĩkania, ndũkae gũtũharagania, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. We Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũinamagĩrĩrwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, ona athuri arĩa 24 matũrĩte maturumithĩtie magũrũ mao magũrũ-inĩ maku, maturĩtie maru magũrũ-inĩ maku, marutĩte thũmbĩ ciao magĩturumithagia mĩtwe yao thĩ, makiugaga gũthera gũthera nĩwe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We mũrũ wa Daudi gũthera nĩwe, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kuohotani kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Twahoya kũrũĩrĩrwo na kũhotanĩrwo nĩwe na kũririkanwo nĩwe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tato moderu, erekereria, hare
gwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ ngaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ ngaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ ngeragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ ngaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai na makĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ ngaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. ririkana mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na Ngai witũ amũtuge maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa Isaia 22 nĩ twathoma kamũra-inĩ ga 17 tũcokere rĩngĩ na ka 18 na ka 19. Atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ wĩ hinya, menya atĩ Jehova nĩ agakũnyuguta na akũnyite akũrũmie. Kamũra-inĩ ka 18 ti-itherũ nĩ agagũthunanĩra
agũikia bũrũri mwaraganu ta ũrĩ rĩage. We mũndũ ũyũ ũconorithagia nyũmba ya mwathani waku rĩ, kũu nĩkuo ũgakuĩra na nĩkuo ngari ciaku iria wĩkenagĩra nacio igakorwo irĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamũraini ka 19, Isaia 22:19. Ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Atĩ ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Bwana asifiwe sana. Kia ngũcokerera rĩngĩ kamũraini ka 19. Ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Nĩ andũ aigana magũthĩtwo makeherio position-inĩ ciao nĩ tondũ wa mwĩtĩo? Nĩ andũ aigana magũthĩtwo makeherio wĩra-inĩ wao, makeherio mĩciĩ-inĩ yao nĩ tondũ wa waganu? Nĩ andũ aigana marutĩtwo wĩra-inĩ wao nĩ tondũ wa ũici, nĩ tondũ wa maheni, nĩ tondũ wa kũhithania, ona angĩ kũhithania nginya mbeca cia kanitha, ona angĩ kũhithania nginya mbeca cia family members, ona angĩ gũtunyana. Nĩ andũ aigana mangĩkoretwo merebo igũrũ mũno no matiambatagĩra nĩ tondũ wa ũkora wa na thĩinĩ. Kwaya gũkorwo wĩ hau ũrĩ nĩ tondũ nĩ kũgũthwo wagũthirwo nĩ Ngai ũtũũre ũterethaga nĩ tondũ wa waganu waku. Githĩ ndwĩyũĩ? Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnengerana moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Atĩ ngũgũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku. Kwaya gũkorwo nĩ gũtugutanio tugutanĩtio ũkarutwo biacara-inĩ yaku. Kwaya gũkorwo nĩ gũtugutanio tugutanĩtio nĩkĩo ũrathĩnĩka nĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Kwaya gũkorwo nĩ gũtugutanio tugutanĩtio nĩ tondũ wa wara wa maheni, Ngai agakũruta position-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai nĩ atũririkane na ndakae gũtũtugutania. Wĩmenye na wĩtaũkwo, ũmenye ũrĩa ũgwĩthaithanĩrĩra harĩ Ngai na umbũre mawĩhia na mawaganu maku. Atĩ ngũgũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Nĩ andũ aigana twanona me position-inĩ nene ona thirikari-inĩ, angĩ magakorwo me maseneta, angĩ magakorwo me magavana, angĩ magakorwo marĩ ma CEO, makagũthwo makarutwo position-inĩ ciao nĩ tondũ wa kwaga kwĩnyihĩria Ngai, nĩ tondũ wa ũkora, nĩ tondũ wa ũici, nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo nĩ ũhetwo wĩra nĩ thirikari ya bũrũri witũ wa Kenya, menya nĩ Ngai ũkũhete wĩra. Ndũgetĩkĩre gũtugutanio na maũndũ ma thoni. Ndũgetĩkĩre gũtugutanio wĩ kambuni-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ma thoni. Ndũgetĩkĩre kũgũthwo. Rĩkoragwo rĩrĩ igũtha inene, Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũyũ ũrĩkũ wĩkĩte ũratũma Ngai agũkũũme rũciinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ? Tondũ Ngai eraga metha o yarĩ imeho. Mũtĩ ũyũ mũrũrũ ũragerera thĩinĩ waguo nĩ ũrĩkũ? Ndũkĩmenye na wĩtaũkwo, ndĩmenye na ndĩtaũkwo. Atĩ ngũgũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku,
Bwana asifiwe sana. Uguthwo urutwo handu haku hau hatugiru. Kwaya gukorwo ni wakinyire handu ukiiganira, ukiona ni utugirite, ukiona ni hinya waku. Menya ti hinya waku, menya ni guoko kwa Ngai, menya ni utorania wa Ngai witu. Kwaya gukorwo ni usambithitie Ngai ni tondu wa position iyo ri thiini wayo, na aria magatuma acambio ni andu matikoherwo ori kanari. Ni usambithitie Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndakora message ya mutumia umwe akinjira we ni ahenirio ni mundu thiini wa kigongona ini tondu nionekaga woro-ini, na akihenia akirwo niwe woyaga sadaka, niwe woyaga mbeca, niwe woyaga, na akahurwo nginya mbica mathabahu-ini. Eririte muno. Niki andu maratugutanio, niki andu maraguthwo ni maheni wira-ini wa Ngai. Ndamwira ndakamake. Ngai witu ni aritha. Anyandikire message thaa 9:26 itanaingira. Ni ndiri umwe wa aria mahenekete, ndiri umwe wa aria wanahurirwo thimu, ngerwo murenda ukaiguana. Bwana asifiwe sana. Ndamwira ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũtũmĩte na gũtirĩ mũndũ tũhete wĩra kũrĩ arĩa mathurĩtwo marĩ wabici thĩinĩ makanitha mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ andũ maragũthwo magatugutanio nĩ tondũ wa maheni. Ngai witũ nĩ arĩtha. Mwathani arogocwo. Atĩ ngagũtugutanio ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Nĩ thoni cigana atĩa ũkĩhenania na wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke na thutha thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 18. Ti itherũ nĩ ngagũthunanĩra. Na Joshua twandĩkĩra na gĩthũngũ rĩngĩ ha kamũra-inĩ ka 18 nĩgetha nyite kiugo kĩ haha wega ndenda kũnyita. We mũndũ ũyũ ũconorithagia nyũmba ya Jehova, we ũconorithagia nyũmba ya Ngai, Ngai nĩ egũgũthunanĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, ndanyita ũrĩa ngwendaga kũnyita. That is verse 18. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na ithe witũ. Ti itherũ nĩ agagũthunanĩra agũikie bũrũri mwaramu. We mũndũ ũyũ ũconorithagia nyũmba ya Mwathani waku-rĩ, kũu nĩkuo wakuĩra. Menyerera ndũkae gũkuĩra werũ-inĩ ũyũ wa ũici. Menyerera ndũkae gũkuĩra werũ-inĩ ũyũ wa maheni. Menyerera ndũkae gũkuĩra werũ-inĩ ũyũ ũgĩtĩa na indo ciaku, ũgĩtĩa na hinya waku, ũgĩtĩa na ũũgĩ waku atĩ nĩ gũcora, atĩ we wĩ mũcori. Gũtirĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nginya mũndũ agagũtũmĩra reference iria hũthĩrĩte. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa maigaga records. Niĩ nyendete mũno kũiga record. Nginya ndamaka ndoria Ngai, tũtirĩ tũrathomithia andũ. Nyambagĩrĩria kũhera ngona tarĩ niĩ itarutanĩte, ngona tarĩ niĩ itathomithĩtie andũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Tiga kwenda kũhotithia kana kũnyararithia wĩra wa Ngai. Tiga kwenda kũhotithia andũ a Ngai mbara. Tiga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa akani wa karĩmi. Tiga kwenda kũnyararithia Isiraeli.
niwe guthira wi wiki nituhetwo roho wa mwihitwa tutiethata na tutiehuna na kigo kia Ngai gitiriaga kuhunjio. Mwathani erogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha atĩ ti-itherũ nĩ agagũthunanĩra. Wĩmenye na wĩtaũkwo ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Wĩmenye na wĩtaũkwo mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai Bwana asifiwe sana. Tiga gũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Ũndũ ũcio ũranjiguithia kĩeha mũno. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre kũrutwo position-inĩ ĩrĩa ũrĩ nĩ tondũ wa wagani. Ndũgetĩkĩre kũrutwo biacara-inĩ ĩyo Ngai akũhete nĩ tondũ wa ũici na ũhahami. Ndigwĩtĩkĩra kũrutwo lebo-inĩ ĩno ndĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ Ngai anjikarĩirie nĩ tondũ wa kũhenia andũ aya Ngai. Tondũ mwĩre ndiraigua wega ndĩ mũrwaru mũnjikĩrie kanyamũ. Ndĩmwĩre kwĩna project tũtarĩ. Aca Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Nĩ maũndũ maigana atĩa twĩkĩte na inyuĩ githĩ ti maũndũ maingĩ? Roho wa maheni ũngĩkĩrũgama atĩa kĩgongona-inĩ githĩ ti ũru? Ngai nĩ egũtugutania andũ. Ngai nĩ egũtugutania andũ amarute wĩra-inĩ wao harĩa hatũgĩru nĩ ũndũ wa roho wa ũhinga, roho wa maheni. Nĩ ndaigua tha nyingĩ mũno nĩ tondũ wa message icio cia andũ erĩ. Ndaririkana nĩ andũ erĩ maratũmĩte ira na mwatũma rĩu thaa 9. Rũgama wega na kiugo kĩa Ngai. Tiga kwamũkĩra ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Rĩakinyio nĩ mwene hinya ona ingĩgeria kũhinga ndiĩhota. Mwathani erogocwo. Ngai arotũhe ũũgĩ na arotũhe ũmenyo. Tiga gũconorithia ũhonokio. Tiga gũconorithia ũtungata ũrĩa tũratungata. Tiga gũconorithia wĩra wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya tondũ Ngai ndeconoka. Mwathani erogocwo. Tiga gũkururia wara tondũ nĩ wonekaga kanitha-inĩ, tondũ nĩ wonekaga woro-inĩ, tondũ nĩ gwetagwo mũno. Tiga nĩ ũgũconorithia wĩra wa ũrĩa watwĩtire na nĩ ũkũninwo tene. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Mawĩhia maya mothe Mwathani monekete maitho-inĩ maitũ tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũmaiguĩte na matũ maitũ tũrekere. Nĩ ithuĩ twĩtĩtio na tũkaneana tũrekere Ngai. Tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi. Atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ wĩ hinya, menya atĩ Jehova nĩ agakũnyuguta na akũnyite akũrũmie. Ngai akũnyita ũguo ndũngĩkumbatũra guoko-inĩ kwa Ngai. Akũnyita akũrũmie akĩenda gũkũnina ndwĩtigithũkia guoko-inĩ gwake. Akũnyite akũrũmie. Bwana asifiwe sana. Guoko kwa Ngai kwĩ hinya na waigua gwĩtuĩka kwĩ hinya. Waigua gwĩtuĩka nĩ kũrĩ ũhoti.
mwathani rogocwo na ndiramenya niki kiratuma Ngai ni ara ndiramenyete horo wa message icio menyire igana umuthi twarikia so umuthi ira utuku na riu kiroko ndo haiya nikio Ngai aratoragĩrio roho wa Gehazi mwene kwara metha arago yari imeho mwene hoti guoko gwake gwa kunyita gwa kurumia ndihota gwikumbatura muru na moro wa ithe witu menyerera muno titheru Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ndari itheru Ngai witu ndari itheru Ngai witu ni ari hoti ari na ithe witu Ngai witu ni ari hinya muingi na tiga kuheka ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu tiga kuninithia ciana ciaku tiga kuninithia muciĩ waku tiga kuninithia njiarwa ciaku tiga kuninithia muthuri waku tiga kuninithia mutumia waku kana mwana waku wa irigithathi ona wa kĩhinga na tũcũcũ twaku tiga gũtũninithia tuguka twaku tiga gũtũninithia tiga kugerera tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte tũrĩa twarĩtio nĩ Jeremia tiga mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai rũgama wega kiugo-inĩ gĩkĩ tondũ gĩtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke na Ngai witũ nĩ mũtugi Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya mũingĩ Bwana asifiwe sana nĩ andũ igana wonete magĩnyugutanio nĩ Ngai ũkona ũcio ararĩ gavana nĩ tondũ wa waganu nĩ anyugutanio nĩ Mwathani na akariganĩra ndageria kwĩyũkĩrĩria ndokagĩra nĩ andũ igana mwana ona magĩtunyana mĩgũnda marĩa arĩithi marĩa atungatĩri makanyugutanio nĩ Ngai kabariganĩrwo Ngai ũyũ ndanyũrũragio nĩ andũ igana manakorwo na itĩ cirĩ igweta mũno gĩtĩ kĩrĩ igweta mũno na rĩu mũthĩ matiririkanagwo kwĩ hĩndĩ ũngĩrokĩrire ona ũkore andũ mawĩcirie makĩgwetwo nĩ your brother tondũ ũramaigua matũ-inĩ maku gĩthiri no rĩu nĩ athengirio matũ-inĩ maku ndũmũiguaga nĩ kũnyugutwo nĩ Ngai Bwana asifiwe sana nĩ tondũ wa gũconorithia nyũmba ya Ngai nĩ tondũ wa gũconorithia kiugo kĩa Ngai Ngai ũndeithie ndikanaconorithie nyũmba ĩno yaku ũndeithie ona ũngĩkandathima na indo nyingĩ atĩa Mwathani ndikanae gũconorithia kĩgongona gĩaku ndũkanae kũnyuguta Ngai ũhotithie Ngai ũhotithie andũ aya athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahotithie Mwathani kwaga gũconorithia rĩtwa rĩrĩ kwaga gũconorithia kiugo gĩkĩ kwaga gũconorithia nyũmba yaku kwaria maũndũ matarĩ na kĩguni kwaria maũndũ matoĩ aria kiugo kĩrĩa ũrĩ ũhoro wakĩo Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ariũ na arĩ a ithe witũ ndikwenda ũconorithio nĩ Ngai ndikwenda ũconorithie nyũmba ya Ngai nĩ waigua we ndikwenda ũrutwo position-inĩ ĩyo rĩ ũnyugutwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũremi waku ndikwenda kũnyugutwo rĩ nĩ ũndũ ũmwe na kũdipotwo he mwanake ũmwe wa gwitũ wadipotirwo kuma bũrũri wa USA no gũtuĩkaga anga nĩ kũiya ire ndikĩũĩ nĩ kĩaire ndiũĩ kana nĩ ngari kana nĩ kĩĩ
akĩdipoto agĩthiĩ atwĩraga ũrĩa we wa mũnyaka na ũrĩa we maũndũ make matabĩraga. Nĩ ndirikanaga ciugo icio. Agĩcoka atwĩrire ũrĩa arĩ kũigĩrĩrwo igenyo na ũrĩa aronire mũtino tondũ nĩ thoni tũkĩnyugutwo nĩ Ngai, nĩ thoni ũkĩdipotwo kana ũkĩharũrũkio madaraka, nĩ thoni. Bwana asifiwe sana. Nĩ thoni ũkĩnyugutwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũconorithia nyũmba yake. Ndũgaconorithie wĩra wa Ngai, ndũgaconorithie kiugo kĩa Ngai na mwĩrĩ ũcio waku. Ũreciria nĩ arũme aigana makwĩriragĩria, ũreciria nĩ atumia aigana makwĩriragĩria. Ndũgaconorithie wĩra wa Ngai. Menya mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai. Ũreciria nĩ andũ aigana mangĩenda mũiye nao, nĩ andũ aigana mangĩenda umagare nao mũthiũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Ndũkehie Ngai waku, ndũgaconorithie kiugo kĩa Ngai waku, ndũkae kwĩhia Ngai waku. Mwathani arogocwo. Ũreciria nĩ andũ aigana makũbangagĩra njama nĩgetha matigĩre nĩ wadipotwo ũhonokio-inĩ. Ũyũ tũgũtigĩra nĩ twamũrũnda nĩ oima kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ũreciria nĩ andũ aigana makwĩhĩtagĩra. Menyerera ndũkae kũharũrũkio, ndũkae kũnyugutwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũreciria kũu ũtindaga nĩ andũ aigana makorwo magĩkwĩrirĩria na nĩ moĩ wĩ mũhonoku, no mende ũdipotwo ũcokio kwa ngoma thĩinĩ. Nawe ũrũgame wega, ndũkae gũconorithia Mwathani, ndũkae gũconorithia Mwathani waku, ndũkae gũconorithia Ngai waku, ndũkae gũconorithia Ngai ũrĩa wagwĩtire, ndũkae gũconorithia ũhonokio ũrĩa ũhonokete na ũrĩa ũratũma ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ũreciria nĩ atumia aigana mangĩkũbangĩra njama ũkorwo na thuya ũigĩrĩrwo kĩgenyo hũrũ. Gĩa na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, ũkĩmenyaga thĩ ĩno ndĩrakũbangĩra wega, thĩ ĩno yendaga ũkaga muoyo. Ũreciria nĩ andũ aigana mangĩkũigĩrĩra kĩgenyo. Ũreciria nĩ andũ aigana mangĩigua wĩna ũtungata makũnũhe nĩgetha ũdipotwo ũharũrũkio. Rĩu nĩ kũrutwo mamlaka-inĩ. Ta rĩu ngĩiguagĩra tha andũ, tondũ Ngai nĩ ahete thĩinĩ wanyu rĩ, Ngai nĩ ahete andũ iheo cia iroto na cioneki. Na nĩ ũĩ mũtirotaga tũhũ, ũndũ ũrĩa umakagia nĩ ũcio. Nĩnyandĩkagĩrwo iroto thimũ-inĩ ĩno, Reverend Rachel nĩandĩkagĩrwo iroto thimũ-inĩ yake, tũgacitukania. Ũyũ nĩ Ngai ũmwarĩirie, amuonetie ũndũ mũna na maũndũ macio moka makahinga. Ũreciria nĩ andũ aigana ũngĩthiĩ kũhe kĩroto makũnũhe, mamenye nĩ ũkũmona na nĩ ũkũmataũkwo, tondũ ndĩrakũbangĩra maũndũ moru. Thĩ ndĩrakũbangĩra wega, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ta mweri ũmwe ũguo na nuthu he iroto nyingĩ mũno tũkoretwo tũkĩheo, na ũndũ ũcio warora ũkona haiya na nĩguo nĩ wahinga. Na ti atĩ tũtimenyaga, ũkamenya ũcio ũguo arota, ũcio nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ Ngai wamwarĩria, no ũgakira. Rĩu na ithuĩ twamenya ũrĩa wana twambagĩrĩria gũkũhoera, tũheaga wĩra mũritũ
wa kuhitha kiria gi thiini waku nigetha utwike gitugi kiega wira-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tukiui ndungienda kigongona giki kifira, ni tuwi ndungienda, tunajua ni tuwi ndungienda wira uyu haragane, ni tuwi ni unyitagirira na ni uhoyagira, na nikio Ngai ndangiaga gukuguriria na Ngai ndangiaga kureka gukuonia maundu maria mehitho-ini mahithitwo ni uria muru. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni aritha. Ndugetikire gutugutanio wira-ini waku, ndugetikire kunyararithia ritwa ria Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Wina hinya muingi na wina ugi muingi na umenyo muingi, na wewe mundu wa Ngai ni utungataga Ngai. Ndugetikire gucoka na thutha, ndukanoge ni gukua murigo uyu wa wira uyu, ndugakue ngoro. Tini nguthurite okore cirene ni nguthurite tini ni mwene uhoti, ni mwene uhoti. Mwene guthurana ni Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, tigithire kana wa ngari. Asa tithiwe ni Ngai, nikio ukoretwo wi hau. Na by the way, ndukoretwo wi hau wi muigua, we nduri muigua, ukoretwo wi hau wi kirathimo. Uguo ndingienda utorio ni mbara, ndingienda udipoto kana udimoto. Bwana asifiwe sana. Ndingienda kuigua no ucoke na thutha ati uconorithie wira wa Ngai. To tini nguthurite ni Ngai uguthurite, ni Ngai ukwihokeire undu uria kwihokeire wa kunyitira wira wake naguo. Kiroto kiu urarota ni kiama, kioneki kiu urona ni kiama. Ti wira watuhura ruta gukoma na ukaririo ni Ngai na ugakinyia riboti. Korwo nduri na ngwataniro na kigongona, ndungiguuririo horo wa kigongona. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Kiria giatumire Jeroboamu wa Nebati atumirwo mundu wa Ngai, na uragwo ni uthamaki uria wacokotaga Jeroboamu wa Nebati, tondu kigongona kiu arite gitiagirire kwarwo ni mathamaki, kiari gio thinjiri. Riu na tondu gukorwo wi wa lebo-ini ya uthinjiri, ndugacoke na thutha. Mwathani arogocwo, na ndukae kurwo ni hinya. Kwi ringi mwiri uiguaga nduri na hinya, ngoro ni irenda no mwiri nduri na hinya. Ngai witu arotumaga araika gukurangira hindi uraigua urageria kuhoya ukaremwo, hindi uraigua nduri na breakthrough ya mahoya. Ngai witu arogutumagira araika gugutungatira, tondu we niwe uruthiriirio uri gitugi kia wira uria Ngai atuhete. Mwathani arogocwo muno. Ndugetikire guthunanirwo ni Ngai, ndugetikire kunyugutwo ni Ngai. Rugama wega kiugo-ini kia Ngai, muru na mwari wa ithe witu, ati ti-itherũ ni agaguthunanira. We mundu uyu uconorithagia nyumba ya Mwathani, we ndugetikire guconorithia nyumba ya Mwathani, ndugetikire guconorithia kiugo kia Ngai, ndugetikire guconorithia kigongona giki kia Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni ari tha nyingi. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Tareke tuthome Kamũra-inĩ ga 20. Na nĩgũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio atĩ nĩngeta ndungata yakwa Eliakimu wa Hilikia. Tareke tuthome Kamũra-inĩ ga 21 nĩgetha ũnyite. Ndĩmũhumbe nguo yaku ĩrĩa ndaya na ndĩmũhotore mwĩhotoro waku, na wĩra waku wa gwathana ndĩwĩkĩre moko-inĩ make. Ũcio nĩwe ũgatuĩka ta ithe wa andũ arĩa matũũraga Jerusalemu na wa andũ a nyũmba ya Juda, na wa andũ a nyũmba ya Juda. Mwathani arogocwo. Ngai nĩakũhumbĩte mwĩhotoro wa kĩgongona gĩkĩ. Ngai nĩakũnengerete authority, mũcibi nĩakũnengerete. Bwana asifiwe sana. Na nĩũhumbĩtwo nguo ĩrĩa ndaya, nĩũhumbĩtwo nguo ya ũhonokio. Ndũgaconorithie nguo ĩno, ndũkae kũreka ĩgĩe na maroro kana ĩtarũkange. Ĩno nguo ya ũhonokio ndũkae kũreka ĩtarũkange. Mĩgitĩre mũno, no mĩmenyerere mũno. Ndũkae gũconorithia nguo ĩno ya ũhonokio, tondũ andũ aingĩ nĩmamenyerarithĩtie mũno. Andũ aingĩ nĩmamĩconorithĩtie mũno. Rekei tũtige gũconorithia Jesũ witũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rekei tũtige gũconorithia mwana wa Ngai, mũrũ wa Ngai. Rekei tũtige gũconorithia gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri. Authority ĩrĩa ũnengeretwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ya ũhonokio, ndũkae kũmĩconorithia. Na ndũkagage gũtũhoera, gũtũnyitĩrĩra mũthenya na ũtukũ. Tũtikwenda kũnyugutwo ithuĩ, tũrutwo wega-inĩ wa Ngai na tũrutwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũnyugutwo nĩ tondũ wa kuona tarĩ ũũgĩ witũ, nĩ tondũ wa kuona tarĩ kũmenya gũthomithia. Atĩ mũcokanagĩrĩria andũ 20, katakĩrĩ gũgĩthomithia kiugo. Roho wa pride nĩ ũthenge thĩinĩ witũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Roho wa mwĩtĩo nĩ ũthenge thĩinĩ witũ, nĩ tũkũnyugutwo. Rekei tũtige gũconorithia nyũmba ya Ngai na mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Tũtige gũconorithia nyũmba ya Ngai na mwĩtĩo. Niĩ ndutaga taithi ĩrĩa nene mũno kĩgongona-inĩ kĩu. Katarĩ niĩ ndũmĩte nginya kamera ici, tiga. Nĩ ũkũndimũtwo. Ĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe hinya na ũhoti na kũnjĩhokera indo. Na ndenda ũnjĩhokera indo ingĩ nyingĩ cia kũruta thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ke twambe tũheo rwĩmbo. Mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa
muciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Matawa manyu mũtikahorie gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa atheru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya ndirĩ na nganja no ngahotana rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ nawe tũũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie.
mwetigire ona mwathenio mutikamake twakinya iguru nitukarihwo bara iria ciothe twanahurana ugatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Hallelujah. Ndimwiraga nĩ wega kwamba gũikara thĩ ũgathikĩrĩria nyĩmbo wega. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Isaia icio 22 ngũthomera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 17 ka 18 ka 19 nginya ga 20 na 21 tũthome tũnyitithanĩtie. Isaia 22:17 Atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ wĩ hinya, menya atĩ Jehova nĩagakũnyuguta na akũnyite akũrũmie. Nĩ waigua we mũndũ ũyũ wĩ hinya? Mũraini wa 18 ti-itherũ nĩagagũthunanĩra agũikie bũrũri mwaramu ta ũrĩ lige. We mũndũ ũyũ ũconorithagia nyũmba ya mwathani waku rĩ, kũu nĩkuo ũgakuĩra, na nĩkuo ngari ciaku iria wĩkenagĩra nacio igakorwo irĩ. Nĩ waigua? Kamũra-inĩ ka 19 ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Atĩ ngagũtugutania ũrutwo wĩra-inĩ waku, ũgũthwo ũrutwo handũ haku hau hatũgĩru. Nĩ waigua? Na nĩgũgakinya atĩrĩ mũthenya ũcio atĩ nĩngeta ndungata yakwa Eliakimu wa Hilikia. Mũraini wa 21 erwo atĩ ndungata ĩno ya Ngai ndĩmũhumbe nguo yaku ĩrĩa ndaya na ndĩmũhotore mwĩhotoro waku. Watunywo mathaga marĩ ũgũtunywo rĩ, Ngai nĩekũmanengera mũndũ ũngĩ. Na wĩra waku wa gwathana ndĩwĩkĩre moko-inĩ make. Ũcio nĩwe ũgatuĩka ta ithe wa andũ arĩa matũũraga Jerusalem na wa andũ a nyũmba ya Juda. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩno nĩ itũ rũcinĩ rũrũ. Nĩ tũmĩamũkĩrĩte ũguo ĩtariĩ na ngatho. Ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndũkae kũmatugutania. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa ma tũtigũconorithia wĩra waku. Tũrũgamĩte mwanya-inĩ kiugo-inĩ gĩaku tũkĩmenya we nĩwe Ngai witũ. Iheo iria tũhete ndũgacinengerane kũndũ kũngĩ, nĩ tũgũcirutithia wĩra. Ũtungata ũrĩa tũhete mwathani nĩ tũgũgũteithia naguo. Nguo ĩno tũhumbĩte ya ũhonokio, Ngai wakwa mwathani wakwa na mwĩhotoro ũyũ ndũkae gũtũtunya. Nĩ tũkũrũgama moko-inĩ wĩra-inĩ waku na moko maku Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ megũtũnyitĩrĩra. Ndũkae gũtũruta position-inĩ ĩrĩa tũrĩ nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi.
Ngai tugikwira ni tukwihokeka tutikurugama uici-ini tutikurugama umaraya-ini tutikurugama waganu-ini twi wira-ini wa moko maku ni tugukugocithia Jehova. Wega no tugi wa Ngai uikare hamwe na inyuĩ na kirathimo kia Ngai kigie iguru rianyu. Ukiumagara no kihunduka ndagwitiria security njega iria yumaga guoko-ini kwa Ngai. Ndagwitiria ugitiri mwega, ndagwitiria hotani nigetha Ngai agutoranirie. Wega na thayo irogia nawe, ndagutigithukania na mikosi yothe na mitino yothe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega nĩ mahinda macio. Rũciũ tuonane kũrĩa Kawangware rũcinĩ, hwaĩ-inĩ nĩ tũgũgĩtũngana na ngũmũtiga moko-inĩ ma ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari. God bless you. Bye bye. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Kwagirire bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagweta mokunoria ndahoya rikwagirire bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wanetwo marĩtwo maingĩ o mũndũ no guorio wake. Ngũgwĩta mokunoria tondũ nĩwe unyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo. Ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guorio mwerũ. Jehova ũrotũgĩra. Ndagwĩta mokunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mokunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Jehova we mokunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno. Ũgĩtũma moroguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũra kombo-inĩ. Ti-therũ we mokunoria. Ndagwĩta mokunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mokunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre bawana kunoria ndo aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wakorire Gideonie kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano, ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera. Tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra